Good, thank you muno makiria mwiroreri ugithi na mbere kwirorera Inoro TV. Twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji, na magatheti macio twamamuramura ta uria mandikitwo, mandikitwo na githungu, na Ngai agituhotithia twamuramura na ruthiomi rwitu rwa Gikuyu. Haria hothe uri geithika na karibu sana we uri thiini wa Jamhuri, ona we wi nja ya Jamhuri, tugia na ndereti ya uteti na utongoria guku bururi-ini, tukirora muno uteti wa ciama. Ndeto icio Kamau wa Kang'ethe ndangĩcihote ika mwiroreri ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria ona kana mawoni kũrĩa gwa 22488, na itarĩ na mũndũ ũkũheka gĩtĩo thĩinĩ wa studio. Rũcinĩ rwega, ngakena ngĩamũkĩra mheshimiwa Maina wa Kamanda EGH, arĩ mũmbunge wa itũra rĩtagwo Starehe gũkũ Nairobi, arĩ waziri hĩndĩ ya thirikari ya Moi wa Kibaki, ananyitĩrĩra iturwa itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na ngumo yake nĩ ĩkĩũĩkaine maũndũ mega marĩa aneka. Nĩwe tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio nĩgetha tũgĩcire, na ngũririkanie atĩ mheshimiwa Maina wa Kamanda nĩwe mũtongoria wa gĩkundi kĩa andũ atũgĩru kũrĩa kĩama-inĩ kĩa DCP. Mheshimiwa, good Happy morning. New Year. Happy New Year, brother. Kamau. Kwega muno. Ndĩna mĩaka hakuhĩ ĩrĩa itokĩte haha na nĩ nĩ ndambĩrĩirie. Mũthenya ũrĩa wambĩrĩirie andũ kuga ũhoro Inooro rĩ. Warĩ wa mbere nĩ niĩ ndarĩ haha. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ma nĩ athira mĩaka 2. Ĩĩ, Ũrĩ ĩĩ. ũkuo wega? Niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Na njokie ngatho nĩ we gũkĩndirikana. Nĩguo. Na njũke rĩu nĩgetha ngĩhote ona niĩ kuga maũndũ merĩ, na ngeithie andũ aitũ, na ngeithie andũ a rũrĩrĩ, ngeithie andũ akwa Starehe arĩa ndatũraga, onokorwo rĩu ndirĩ ũteti-inĩ. Okorwo kũrĩ andũ ndũrĩte ndĩna gĩtĩo nao nĩ andũ a Starehe, tondũ nĩ mandũrĩtie na mĩaka mĩingĩ mũno twĩ nao, na ngĩambĩrĩria harĩa itũra rĩtagwo Starehe, Ngara. Rĩu Ngara ũngĩũrio nĩ tayo mũciĩ wakwa location. Koguo andũ acio a Ngara no ndĩmahete gĩtĩo kĩnene mũno. By the way, wakorirwo Starehe mĩaka igana? Mĩaka cigana? Mĩingĩ, kanjuge niĩ ndĩragĩikarire mbunge mĩaka 20. Icio nĩ na tamu inya. MCA ndarĩ kũu, andũ a Ngara makikinya ngĩnogio nĩ gĩtĩ gĩa kansela, na ngĩnogio nĩ gĩtĩ kĩa mũjumbe. Koguo andũ acio ũngiuga atĩ ithe tũĩrĩ mwathani na wamona ũkamera rĩu mũrĩ andũ ega. Nĩguo. Ĩ, na nĩndĩmendete mũno mũno, Ta mũno, mũno, reke mũno. ngũrie o sekondi ĩmwe tu njetĩkĩria mheshimiwa Maina wa Kamanda, o ũguo tu ĩ mũndũ kwa mũndũ. Karĩ gatũ ũkĩrĩaga, tondũ nĩ ũroneka Mwathani ũrĩ ona mayũ. Ndĩaga mwathani. Nĩ ũroneka. Ningĩ gũkorwo ũtaratinda na maũndũ maingĩ mũno rĩ, reka njuge ndirĩ na maũndũ marathumbũra tiga no ma bũrũri. Atĩ bũrũri ũtarĩ mwega, ithuĩ tũrĩ general. Nĩwamenya a general a mbara ona mangĩritaya rĩ, bũrũri wage gũka wega na kũgĩe mbara, ndũĩ nĩ maumagĩra. Nĩguo ĩ. Rĩu ona Makarũga nitini maũndũ. wake ona ndoka haha na ndĩ retired, no tondũ ndĩ retired general warĩ o kuo mbara-inĩ, ndingĩkĩaga kuga ũrĩa ũrathiĩ na bũrũri, tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ. Ta twĩre nĩ ha wonete hahĩtanĩte maũndũ-inĩ ma bũrũri, mheshimiwa Maina wa Kamanda, wĩ ta mũtongoria wa matukũ maingĩ, warĩ kuo hĩndĩ ya Moi, warĩ kuo hĩndĩ ya Moi wa Kibaki, warĩ kuo hĩndĩ ya Uhuru, na rĩu wĩ kuo hĩndĩ ya President William Ruto. Nĩ ha ũrona hihi hatarathiĩ wega ũtongoria ũyũ wĩ kuo? Kamau, wanjũria kĩũria na ngwĩre atĩrĩrĩ, ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo niĩ ona ndiawendaga, na twatũire nawe haha. Ĩ, nĩ waugaga ũguo. Na ndirĩ ndacenjia mũsimamo wakwa, tondũ Ngai no ahete kĩoneki atĩ gũtigakorwo gwĩ kwega na gũtinagĩra ona akĩingĩra, no rĩu hau tiho tũrĩ, Kamau, tondũ rĩrĩ, ũcio nĩ wathire ũguo na andũ aitũ makĩaga gũtũthikĩrĩria ũrĩa twameraga. Wambe ũmenye, Kamau, twambĩrĩirie makinya maya 2013 kũrĩa Naikuru, na niĩ ndiathire mũcemanio wa Naikuru. Mũcemanio wa Naikuru rĩrĩa gwatuĩkire rĩu Uhuru na Ruto manyitane rĩ, niĩ nĩ ndakorirwo kĩoneki kĩu ngĩona ta tarĩ kĩega. Rĩu Kamau, ndĩ ũmwe wathire mathiko kũndũ gũgwĩtwo Kĩambaa kũrĩa Eldoret, Mando 36. Mũtigairĩ Mwai wa Kibaki atongoretie Na njumbe nao matongoretio nĩ mũthuri onake watũtigire ũgwĩtwo Njenga wa Karume. Ũngĩũria Kamau, tondũ nĩ ndĩmuonaga haha mũkĩaria na andũ amwe ngamaka mũno rĩ, o nawe na nĩ njũĩ ona rĩmwe o nawe wanahe karũgano gwaku rĩ, ũkarigwo andũ aitũ rĩ, karĩ ithuĩ twetirwo ngĩrĩ ĩrĩa ĩriganagĩrwo nĩ maũndũ, tondũ 2013 rĩrĩa twarehire mũndũ ũcio rĩu tũnyitane nake ũguo rĩ, no ho enjeire mũno. Ithuĩ tũkĩmuohora na Uhuru Uhuru arĩ genuine, no mũndũ ũcio ndarĩ genuine, tondũ ndũngĩthiĩ andũ moragwo nĩwe mũjumbe macinĩrwo kanitha, ona gũkinya wĩ mũjumbe ona ũgerie kũhenania hanini ũgĩtariki hanini. Mũndũ ũcio arĩ gũkũ Nairobi tũgĩthika andũ acio na nĩ constituency yake. Rĩu series icio cia maũndũ macio nĩ ũkuona tuoka ũguo tuoka ũguo. Uhuru ma tamu ya kerĩ makararania tondũ no amenyaga ũrĩa areka. Rĩu ona Uhuru agĩgacoka kũmenya mũndũ ũrĩa ekĩte rĩ, na rĩu nĩ amũingĩririe thĩiniĩ rĩ, rĩu ũcio nĩguo thĩna warĩ mũnene mũno, tondũ mũũru nĩ mũũru na ndangĩcenjia. Haya, rũgamĩra hau, tondũ ngathĩti ya ũmũthĩ ya Daily Nation twamĩthoma o rĩu na haha na Njoroge wa Gĩthĩnji ĩratwĩra mheshimiwa kĩama kĩa DCP, deputy president wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua nake nĩoerera harĩa 2018 ũhoro wĩgiĩ kũnyitana na President William Ruto. Moka nginya 2022 amwĩkĩra campaign nginya aingĩra. Uhuru nĩ arekereirie President Ruto agĩũka gũkũ Gĩkũyũ-inĩ mũno. Rigathĩ wa Gachagua nĩ erira kũringana na ngathĩti nĩ ũndũ wa ũguo. Kwĩrira kũu kwĩna ũma kana hena ũhinga? Mũndũ tacenjagia no kĩrimũ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Koguo rĩ, niĩ ngwĩciria gũtirĩ no mũndũ ũtanyuĩrĩire ndoĩ kerita. Uhuru nĩ anyuĩrĩire mũndũ ũcio akamenya kerita nĩ ũrĩa amwĩkire tamu ya kerĩ. Gachagua nĩ arakanyuĩrĩire. Rĩu andũ acio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wa mũndũ ũcio. Uhuru nĩ okire kũmenya tamu ya mũico, no nake ndarutire wĩra mwega wa kũhota kweheria mũndũ ũyũ na kũmweheria kĩrĩma. Nĩ arekire aingĩre mũno na akĩmũhe matharaita maingĩ mũno na budget mũno ya obici yake, akĩhũthĩra andũ mũno, akĩremwo nĩ kũmũkatĩra hanini, koguo akĩgĩa na hinya mũingĩ mũno. Ona rĩrĩa tũrĩ o kuo thirikari-inĩ ya Uhuru rĩ, akĩũrĩ ona mũndũ andũ arĩa mateithĩkaga mũno nĩ andũ a deputy president, na nĩwe deputy na nĩwe Uhuru arauga matirateithania, koguo akĩamba akĩmũiya maiyo mũno atĩ ona thirikari-inĩ ya Uhuru andũ arĩa mateithĩkaga na mũndũ ũrĩa warĩ na hinya mũno nĩ mũndũ wetagwo Ruto. Rĩu mũndũ ta Gachagua nake aingĩra rĩ, akĩona mũndũ ũcio nĩ aingĩrire na nĩ aingĩrire na hinya mũingĩ rĩ, na maheni make nĩ ũkĩmoĩ ũrĩa mahana rĩ, ũgũcoka ona nake akĩambĩrĩria Gachagua onake no arĩ PA wa Uhuru, nĩ mambĩrĩria gũthaitha kũhũrana rĩ, rĩ nake ti agĩthiĩ mwena ũrĩa nake arona mũhũthũ nake, koguo nake ndũngĩhota gũkorwo ũkiuga atĩ arĩ mbara-inĩ ĩno mũno. Onake ingĩririe mwena ũyũ nĩ kũrora onake safe, tondũ onake mũnene ũrĩa wĩkuo nake rĩ, nake nĩ ambĩrĩirie kũmũhũra mũno. Okay, kwĩna mĩario ĩgũkorwo twahithũrĩrio haha ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, na nĩ mĩario ĩra involve ũrĩa warĩ president wa Nigeria Olusegun Obasanjo na Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa Wiper, nĩ ndona ndeto-inĩ icio ona Jeremia Kioni nĩ ndona akĩgwetwo nĩ ngathĩti ya The Standard ya gũcokanwo kwa president wa kana Uhuru wa Kenyatta na deputy president wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua. Ũndũ ũcio ũgũkorwo ũkĩonania atĩa? Nĩ ũndũ mũngĩenda mũngĩamũkĩra ũndũ ũcio atĩa? Wa gwĩka atĩa? Rigathĩ na Uhuru me hamwe. Rĩu thĩna wa Uhuru na Rigathĩ rĩ, ithuĩ ona to tũkĩre Ngai nĩ mwega, andũ aitũ nĩ twanyitana, nĩ tuoka ta community. Reka ngwĩre Kamau, mũronire mũthenya ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto na Gideon magĩũka hamwe na marageithania na marathia na marerana ũrĩa mareranire, no ithuĩ Gĩkũyũ kĩngĩnyitana kana andũ mambĩrĩrie gũcokanĩra rĩ, gũkagĩa na mbara. President, retired President Uhuru angĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ, na tũkorwo tũkĩaria kĩmwe ta nyũmba ya mũmbi rĩ, ithe ndona ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Kamau na nĩguo ona mahoya maitũ na mũndũ wothe angĩkorwo agĩkenera. One, Uhuru ndarĩ na ushawishi rĩu mũnene mũno, nĩ retired, nĩ retired president, na nĩ wĩ retired president ndũngĩhota kũhũrana mũno na sitting president, tondũ tũmaũndũ twakuo twatigirwo na kũu natuo tũtakoragwo, no mũhaka mtakwarusana kidogo. Rĩu ũrĩa Gachagua onaga akĩrũa rĩ, Uhuru ndangĩhota kũrũa, na tũtingĩenda arũe na njĩra ĩyo. Nĩ mũndũ tũkwenda kũhe gĩtĩo, no mawaidha ya mzee kuongea na watu hiyo hatuna shida, tunamheshimu kwa hiyo Nĩguo. sana. Nĩguo. Yes. Haya, ta twĩre atĩrĩrĩ, mheshimiwa na mwĩroreri wakwa, mũrĩ ta andũ a mũng'ethanĩro rĩ, mko na shida gani na serikali? Hey, Kamau. Oi. Ati tuna shida gani na serikali? We mwenyewe we haha rĩ, ndũrĩ na shida na serikali we mwenyewe? Mheshimiwa, rĩu niĩ nĩ gũkũria ndakũria kunda kunda tũmaĩ, rĩu nĩ gũkũria. Tondũ Kamau ngũĩ ngamenya kũrĩa umĩte, ngamenya mathĩna maku wĩ kamwana, ngamenya ona rĩmwe warĩ na mathĩna maingĩ mũno hakuhĩ ũninwo. Anyway, reka tuge thirikari ĩkuo, no thirikari ĩno, Kamau, thirikari ĩkinyire rĩu atĩ yoragire andũ kanitha, rĩu ningĩ nĩ yacoka kanitha-inĩ kũhũra andũ rĩ. Kamau, thĩinĩ wa bũrũri kana kũndũ guothe ũngĩhotererio mũno harĩa wagĩrĩire nĩ gũthiĩ gũ seek refuge, no ũthire nyũmba ya mwathani. Ũngĩkorwo rĩu nĩ ũkũ ũthũkie bũrũri na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ ũraigua rĩu ndona mũgĩthoma ũhoro wa mbeca ũrĩa ciiyĩtwo, ndakora mũgĩuga maũndũ ũrĩa maragayanwo gũkũ bũrũri nĩ ũthirire, andũ no kũhenio marahenio. Mbeca cia World Bank icio cia nyota, icio nĩ cia World Bank, rĩu ciatuĩka nĩ cia siasa, na nĩwe Kamau naniĩ tũkarĩha. Ũcoke rĩu andũ mambĩrĩrie kũhũrwo waria ũhoro wa ma, rĩu nĩ mbara na marahũthĩrwo andũ aitũ. Ta rĩu wambe ũmenye andũ arĩa rĩu marahũthĩrwo na kũhũra Gachagua rĩ, gũtirĩ mũnandĩ kana mũkabira ũngĩ kana mũndũ ũngĩ, anake arĩa aya marathurirwo rĩu na airĩtu acio marathurirwo nĩo marahũthĩrwo. Ngwenda kũmera o ũndũ ũmwe, kĩndũ kĩmwe. Ta rĩu ko rĩrĩa tũrarĩ kanitha, ũthaya, tondũ agenda ya andũ acio rĩ, we Kamau nĩ waiguire mauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe, na ndikwenda gũtinda ngĩaria marĩtwa, no nĩ ngũkiuga ũrĩa maugaga twĩ kanitha-inĩ rĩ. Me kanitha-inĩ gũkũ Nairobi rĩ, gwatuĩkire Gachagua nĩ nyoka. Ruto ambe ehererie nyoka ĩno ĩmũnyitĩte nĩgetha ahote gwathana. Nyoka ĩgĩkĩeherio, ĩtũ nĩ eheririo, rĩu no kũmarũma ĩramarũma mũno nyoka ĩyo, ona ĩtinĩtio ũrĩa mamĩtinirie. Rĩu ũrĩa marauga rĩ, nyoka ĩno nĩ tũrage. Rĩu tiga ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ hũrwo rithathi yehere. Andũ acio na nĩ ciana citũ amwe nyonaga haha, matikende gũtũrehera bũrũri mbara. Mũthuri ũcio gwĩtwo Gachagua ko nĩ ahĩtirie, ahũrwo rithathi. Ciana icio citũ cia Central ciahũthagĩrwo nĩ thirikari ĩno nĩcio cia mbere ingĩambĩte gũ crossfire na kũnyitwo, o magĩciragia nĩ wĩra mwega matũmagwo. Na wambe ũmenye ona rĩu, Kamau, andũ acio ona rĩrĩa kũrarĩ mũcemanio wa kĩama kĩa UDA na magathiĩ Naivasha rĩ, andũ acio mambire kweherio nĩgetha andũ acio angĩ magĩtua nĩ gwathũka mũno na nĩ mwatũthũkĩria, na no gũtũmwo matũmĩtwo mamenye kũngĩagĩire na thĩna mangĩambire o thirikari ĩyo yambe manyite naguo mũingĩ nĩ ũndũ wa marakara rĩ, tondũ mũingĩ naguo no ũkorwo na marakara rĩ, ũthiĩ ũkore aciari ao na andũ arĩa angĩ no na bũrũri ũrĩa ũheaga, na nĩguo mũito wa rari wambĩrĩirie na njĩra ĩyo. Kaũndũ kanini ũguo ũkaigua gĩcagi kĩgima nĩ kĩahĩa, magĩciria o nĩ protected tu, mena thigari na nĩ marathiũrũrũka ũtukũ na mũthenya na marangĩirwo na aciari ao hihi kũrĩa mũciĩ magakĩheo thigari rĩ. Mũthenya Kamau wona mami akĩrangĩrwo nĩ thigari rĩ, ũmenye ũmenye ũcio nĩ mũndũ ũmwe wĩna mahĩtia ũrarangĩrwo nĩ thigari. Tondu niki wikite kwanza wi muciari umenye ni maundu maria marekwo ni mwana waku matari mega na wi muciari wagirire kwira mwana waku gwakwa ndikwenda muthigari okenangire kare ati ureka nie tondu nduraga guku ri na andu ri riu urandehera thigari nigetha riu nduike ndiu riu ni wambiriria gwikira kinya guoya andu. Na niguo mwito wa rari wambiriirie kwagia mundu wa bitire chibu akibitire mau maure rari yathirire yothe ni undu wa mundu uyu. Haya, riu ciana icio na ni igiri kana ithatu iramenyeka kwanza ni ajumbe hakuhi acio ana thiini wa Central ti aingĩ arĩa marahũthĩrwo ana atiri mheshimiwa ngũrie nigetha coke tũke rĩu wĩra waku kũrĩa kwa kĩama kĩa DCP matirĩ na kĩhoto gĩa kũhũra andũ right ya gũkorwo mwena ũrĩa marĩ wa gĩciaca. No nĩ makorwo tũrauga atĩrĩrĩ nĩ makorwo kĩama-inĩ kĩa UDA no mamenye bũrũri ũyũ rĩ katiba ĩrĩa twĩ nayo rĩ Kamau rĩ yũragĩirwo andũ aingĩ mũno nĩgetha tũkinye haha tũrĩ na nĩ ũkwenda mũndũ ũgwĩtwo Kamau ciana icio ũgaciĩtagĩra athuri nĩ ũkwenda gwĩtage mũthuri ũgwĩtwo Njenga wa Moro haha rĩmwe nĩgetha ciana ici ikamenya ndũĩ 90 na 92 no ũkorwo matiarĩ agima matiũĩ bũrũri ũyũ kũrĩa andũ mathirĩte na mage athuri ta Njenga wa Mũngai a Gathangu a George Nyanja athuri acio a Professor Kagwanja ukameta haha nĩgetha ciana icio ikamenya ikatarĩria bũrũri ũyũ rĩ tũ matiũĩ bũrũri. Mheshimiwa thengio ukiuga ciana ndĩramenya nĩ atongoria nĩ atongoria no ndũĩ nĩ ta ciana ciakwa mwana waku ona angĩkorwo ahana atĩa na bũrũri no mwana waku nĩ ciana citũ. Mheshimiwa Maina wa Kamanda woimire Azimio rĩ by the way tondũ wakĩrĩ Mũazimio biũ na rĩu ndĩraigua wĩ kũrĩa DCP nĩ ũgũtwĩra nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta. Nĩ Azimio nda Azimio na tũkĩrĩkia gĩthurano gĩa 2022 Kamau rĩ niĩ ndarĩ ũmwe ndonete tũtirahota nĩ ndonete tũratira mĩeri ĩrĩ ĩgĩũka gĩthurano rĩ andũ arĩa twarĩ nao twaikaraga thĩ kinya baba rĩ tũgaikara thĩ ũguo rĩ Maina wa Kamanda nĩ ameraga gũtirathiĩ wega na kwaga gũthiĩ ũũ tũtirona gĩtĩ niĩ ndamanĩrĩire tene tondu ithuĩ maũndũ maitũ matiakoordinatirwo wega ma gĩthurano kĩu na tũtirĩ kura twairwo ithuĩ ithuĩ nĩ kũhotwo twahotirwo fairly tondu twarĩ andũ disorganized. Azimio Azimio rĩu no umire kũu rĩu wĩ DCP? Rĩu Kamau niĩ ndirĩ Azimio na niĩ ndĩ kĩama-inĩ gĩtagwo kĩa DCP nĩ ndetirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akĩnjũria na gĩtĩo kĩnene mũno hena position ĩno ya athuri mangĩkoragwo magĩcira kana mundu ũngĩkoragwo agĩtũhe mawaitha ma kĩama kana no njĩtĩkĩre na ngĩkĩmwĩra ũcio wĩra no ndute itekwenda gĩtĩo na kĩmwe niĩ ona mũthĩ ona ũmũthĩ korwo nĩ gũkorwo nĩ itĩ iraheanwo ona tuoye thirikari Kamau niĩ ndingĩenda ona gacunjĩ kamwe no ingĩenda o bũrũri ũkorwo ũrĩ mwega wĩ harĩa ha atũgĩru ngĩenda bũrũri ũkorwo ũrĩ mwega. No rĩu rĩ thengio Mheshimiwa Maina wa Kamanda ũkĩrĩ kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ ũrakĩigua ũrĩa kĩama kĩrakĩrwo nĩ arĩa matakĩrĩ arũmĩrĩri a kĩama na ũngĩnjĩtĩkĩria no ngĩkũrie ciũria cigana ũna. No problem. Arĩa mahũraga DCP marauga mũtirĩ na agenda mũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kwendia ũkabira na rũmena ũngĩmacokeria atĩa? Kamau ũĩ ndiũĩ kana nĩ ũhoro wa kĩama ũhoro wa ũkabira Kenya nũ ta twĩre mweci nĩkĩo ndakũũria. Kenya mũkabira nĩwe nani na nyũmba ya Mumbi kuma hĩndĩ ya Moi ona waigua Ruto akiuga nyinyi wa kabira ti mũndũ ũngĩ nĩ Mũgĩkũyũ na ithuĩ tũkenyarara mũno ĩ twetwo mũkabira kana twetwo Mũgĩkũyũ rĩ ona no wende gwĩĩta mũnandĩ ũcenjie rĩtwa kana wĩĩte ũndũ ũngĩ tondũ nĩ wetwo mũkabira. Ithuĩ twetirwo mũkabira hĩndĩ ya Moi ndĩ mwanake mũnini na niĩ ndatũrĩte ngararĩtie na Moi throughout tũgĩtwa kabira Hĩndĩ ya Kibaki, Kibaki agĩtwo mũkabira, hĩndĩ ya Matiba agĩtwo makabira, ona Uhuru aretirwo mũkabira, na rĩu mũndũ ũrĩa rĩu ũtongoretie ningĩ gwĩtwo mũkabira rĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Na ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ andũ matarĩ na matacokanagĩrĩra, no ithuĩ tũtiendagwo tũcokanĩrĩre. Wathiĩ Rift Valley rĩ, andũ acio nĩ maikaraga na makanyua muma wa ũtukũ na mũthenya, a Kalenjin community. Wathiĩ Baruya makoragwo nao manyitanĩte makĩaria kĩmwe. Wathiĩ gwa Kalonzo nĩ wona nĩ ahingire ikamba, ndũngĩrĩruta hau kuma coast. Kalonzo akoragwo arĩhingĩte ũguo. Gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ, kĩranyitĩtwo nĩ Uhuru, nĩ arahingĩte. No rĩu tondũ ndarenda gĩtĩ na ndarĩ ciaca-inĩ na nĩ retired president rĩ, kũrĩ na mũndũ rĩu ũretwo Rigathĩ wa Gachagua ahingĩte ki. Na kĩrĩa kĩratũma ahũrwo mũno mũndũ ũgwĩtwo Kamau rĩ, kũrarĩ na by election. By election icio iria irarakaririe mũno thirikari ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩ, na ndangĩkena tu nĩyo yaheirwo kura nĩ Gĩkũyũ rĩ. Kwanza gati ke Narok, we nĩ ũramenya Narok, onawe Ruto nĩ athiĩte campaign ĩyo ya Narok na andũ ake matũraga kũu. Na gatĩ kau rĩ, tondũ Narok almost 80% ya andũ arĩa me kũu na voters nĩ Gĩkũyũ rĩ, hau taũni rĩ, Gĩkũyũ kĩu gĩkĩigua nĩ kĩiguĩte na nĩ kĩiguĩte nĩ DCP. Na mũgĩkũyũ reka ngwĩre Kamau, rĩu nĩ adecidĩte. Na hau nĩho hatuonirie angĩkorwo mũgĩkũyũ wĩ Narok nĩ augĩte haha nĩho tũrĩ, andũ a Central othe hau nĩho marĩ Kamau. Na mũgĩkũyũ auma haha kuma Mombatha, kuma kũrĩa kũngĩ, kĩaguo kĩmwe gĩthiagwo nĩ andũ othe. Koguo rĩ, kĩu nĩkĩo kĩmwe kĩratũma Gachagua ahũrwo mũno. Tũrarĩ na gatĩ kangĩ karonekire haha Nairobi, haha Kariobangi. Ũngĩranjũria gatĩ kau mũronire atĩa ka gũkũ Nairobi, na nĩ ngũkũhithũrĩra. Ta twĩre. Twetire Gĩkũyũ ngiri icio 4 handũ haha Kiambu Road, akuma Kariobangi, ngĩmacokereria tũrĩ na andũ atongoria Nairobi, tũgĩkĩra mũnene witũ kameme-inĩ ũguo thimũ-inĩ, tũkĩaria Gĩkũyũ na mũnene akĩmahoya akĩmera mũtigatũconore nyũmba ya mũmbi, nĩguo tuonire gatĩ kau. Ĩyo arauga atĩa Kamau? Gĩkũyũ nĩ kĩnyitanĩte na mũgĩkũyũ twĩ hamwe na gũtirĩ mũndũ ũko na tũtinyitanĩte atĩ tũhũre mũndũ. Ĩĩ, tũtinyitanĩte tũhũre mũndũ, tũnyitanĩte ta community ũrĩa community iria ingĩ inyitanĩte. Tũtinyitanĩte tũkahũre mũndũ, tũnyitanĩte ta community ĩrĩa ĩngĩ ĩnyitanĩte. No hakinya ndagĩka ya mũico rĩ, ũrĩa andũ makĩnyitanaga makabangana rĩ, ona ithuĩ to tũgagĩkorwo na ithuĩ na unity itũ twĩ hamwe ta nyũmba ya mũndũ. Good. Mheshimiwa Maina wa Kamanda, ĩ hihi gwakinya gĩthurano kĩa mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, kĩa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, deputy president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya, hihi nĩ akarũgama gĩtĩ gĩa Akaro ũcio nĩwe na candidate witũ, nĩwe candidate wakwa, na tũrĩ na candidate aingĩ arĩa twĩ nao rĩu thĩinĩ wa opposition. Twĩ na Kalonzo, twĩ na Eugene, twĩ na Martha, twĩ na Mũturi, othe tũmerĩte mũndũ nĩ agucie na hake, nĩ agucie. No tugĩte atĩrĩrĩ Kamau, ĩyo ndĩgagũtue nda, ĩyo ndĩgagũtue nda, tondũ hau nĩho ndaigua wauga hatirĩ andũ nĩ makue andũ ao na makue andũ ao. Tuoka haha metha-inĩ rĩ, tũtirĩ irimũ, gĩtĩ no tũkahe mũndũ ũyũ ũmwe. No ndũkende kũnjũria no kana mũgeka atĩa, no reka andũ macokanĩrĩrie. Nona ũguo Kalonzo ahingĩte ikamba, ona Matiang'i tũramwĩrire atĩrĩrĩ, na niĩ ndĩramwĩrire rĩrĩa tũrarĩ Murang'a. Tũrarĩ Murang'a, na nĩ tũkoretwo tũkĩmwĩra, na Uhuru nĩ arekire wega mũno nĩ kũhe Matiang'i kĩama, nĩgetha kĩama kĩu rĩ ambe agĩcokie kũrĩa Runya, kũrĩa Nyanza province na Gĩthii, ambe arehe nake andũ acio kuria na kũu amanyitithanie o ũrĩa Nyachai nĩwe arĩ na kĩama gĩtagwo 40 people. 40 people kĩarĩ kĩau gĩa Kimani wa Nyoike. Kimani wa Nyoike akĩnengera Nyachai. Rĩu kĩama kĩa Jubilee ti kĩa Mũgĩkũyũ, kĩama kĩa Jubilee. Rĩu nĩ kĩama ũgĩthiĩ ũgĩtwo nyaca. Ndĩrakĩona- Na nĩ wega mbotige hau. Yes. Na hau hatirĩ na mbara. Na nĩ tũramũtwara Gĩthii next week. Nĩ aratwĩhoire rĩu nake aume na kũrĩa anyite kĩ, tondũ ndũngĩũka rĩu kuga atĩ rĩu kura iria njokanĩrĩrie nĩcio ciaku haha, amba ũgacokanĩrĩrie ciaku, amba ũgacokanĩrĩrie iria nĩgetha ndagĩka ya mũico kura icio tũciĩke atĩa. No rĩu kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩama rĩu kĩa Mũgĩkũyũ as of now. Haya, no nĩ ndĩrona kĩama kĩa Jubilee kĩna atongoria Gĩkũyũ. Nĩ ndĩrona Mheshimiwa Kĩoni Zack Kĩnuthia kũu, ona Uhuru wa Kenyatta akĩrĩ o kũu. Uhuru nĩ retired president. Ndĩrenda gũkwĩra Kamau, tondũ arĩ ona kama iri toguo wonire Kĩbaki akĩeherera o kahora. Nake Uhuru no mũndũ ũrĩa ũreciria atĩ Uhuru nĩ arĩũka agwĩkĩre campaign, athiũrũrũke kana ete mũcemanio ũrarĩ oke auge rĩu thurai ng'ania kana eka ũrĩa rĩ, we nĩ ũrehenia akĩenda kĩ. Nĩguo. Haya, nĩgetha tũikĩrie rĩ, kĩũria kĩmwe tu tũikĩrie, mheshimiwa, ndĩrakũria kũringana na ũrĩa ndĩrona haha na kũringana na ũrĩa ndeto ciaragio na kũrĩa matũũra-inĩ. Ndĩ mũthii matũũra-inĩ mũno, nĩ ngwenda ũtherie ndeto cia Mheshimiwa Maina wa Kamanda atĩ kwanyu kĩama-inĩ kĩa DCP no mbeca, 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 na woka na nyingĩ ũkamũkĩrwo. Niĩ ndĩrokĩte na tũnini ngaikio nja. Ciugo icio nĩ twaciguire na Koimbũri atĩ kũu nĩ kĩondo. Ta rĩu Kamau arehe 5 mirioni, Maina nake rũciũ atware 10, Maina akanyitwo guoko arĩ we. Mbura ĩtakura wa Kamau rĩ, ĩgwatagia kĩ? Rũhuho. Rĩu nĩ rũhuho, tondũ reka ngwĩre, na ngwĩre formation ya ciama, tondũ nĩ ngĩkoretwo formation-inĩ icio kuma Democratic Party na Mwai wa Kĩbaki akĩform kĩama kĩa Democratic Party rĩ, ndarĩ mũthĩni, atũrĩte thirikari-inĩ na akoretwo arĩ na indo ciake, no nĩ ithuĩ twarutaga wĩra wa kĩama. Ndahũthagĩra mbeca ciake na arĩ na mbia, no ti gũtwĩtia atwĩtagia, nĩ kũtwara gũkorwo na tũkĩenda kũruta wĩra ũcio. Rĩu ona DCP ĩno ũrona rĩ, Gachagua ti mũthĩni. Gachagua rĩrĩa mahũranaga mũno na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru rĩ, athiaga akaunti ciake ũkaigua nĩ ciahingwo cia 300,000, 300,000,000 hĩndĩ ĩyo, na nĩ akaunti ĩmwe. Ũcio nĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ mũndũ ũtarĩ ũtangĩtwarithia kĩama? Ti mũndũ ũtangĩtwarithia kĩama. Nĩ andũ marenda kũrehe perception atĩ kũrĩ mbeca iretio. Okorwo nĩ aspirants aitũ rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩtagio mbeca binafsi akerwo haha nĩ mbeca irendeka. Nĩ willingness, ũkona twĩna project tũrenda gwĩka, twĩna kũndũ tũrenda gũthiĩ, andũ makauma magacanga. No kũrĩ andũ mena mũthotho wa kuga atĩrĩ, Kamau, na nĩ ĩyo nĩ siasa na nĩ ĩkagwo nĩ andũ. Ta rĩu ũkaigua kũrĩ candidate ona gũkĩrĩ aspirants mathiaga makeana mũciana makauga rĩu gwa Gachagua rĩ, niĩ ngatwarwo 10 mirioni heo tigiti, niĩ ngatwara 20, heo tigiti. Rĩu aikarĩte ona kũu ecirĩtie acio rĩu nĩo mahenagia andũ makauga atĩ ndĩrenda gũkwĩra kĩama kĩa DCP kĩragwo skiza. Ndũkiuge hau. Mauga skiza ground. One skiza ground. Rĩu okorwo we nĩ ũrenda tigiti, Kamau rĩ, ũthiĩ ground ĩgakũhe kura. Gwĩciria atĩ kũrĩ mũndũ Gachagua ũkarehe mbeca atĩ nĩgetha na goodwill twĩnayo, Kamau, ya ona tũngiuga ona goodwill ya kĩama rĩ, tũrĩ na andũ tiga aspirants marateithĩrĩria kĩama. Mheshimiwa, mheshimiwa, matarĩ ona arĩa mararũgama. Angĩkorwo he mũndũ ndĩronete mũ DCP igana kwa igana, nĩ Mheshimiwa Koimbũri. Ũcio nĩwe ũtarĩ wa kũrĩa no ririkana. Mheshimiwa Koimbũri ararĩ mũ DCP. Ũcio rĩ, na araumire kũu akiu ehe. Rĩu mũndũ ũcio, Kamau rĩ, mũndũ ũgũthiĩ kwĩ abduct mũthuri mũgima rĩ, gĩko kĩu nĩ kĩa mũthuri ona mũthuri. Reka ngwĩre, kuma hĩndĩ ĩyo mũnene witũ ndacokire kwaria na mheshimiwa ũcio, tondũ rĩu rĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũtonete Koimbũri. Kwoguo nĩ thirikari ya Ruto ĩrenda kũmũraga, na Gachagua agathiĩ kũmuona kinya thibitarĩ. Onere atĩ we ũreka mĩtugo yaku nĩ mathĩna maku marĩa ma mĩgũnda na mathĩna maku marĩa wĩnamo. Thĩna ũrĩa ũngĩ mũnene kũrĩ andũ arĩa mena mũnene amwe arĩa magĩũkire nake na no wega na arĩa mamũteithĩtie, no kũrĩ aspirants angĩ nao very strong on the ground. Munene witũ gũtirĩ mũndũ apromisĩte tigiti. Okay. Gũtirĩ. Rĩu Koimbũri rĩrĩa onire kũrĩ mwanake kũu ũrathiũrũkanga mũrũ wa nyina na nau na Moses Kuria rĩ, na nĩ mathiũrũrũka na mũnene rĩ, akĩona rĩu ũyũ na akĩambĩrĩria kuga nĩ milioni 5 ciarehwo propaganda, tondũ ndarenda nomination, arenda we okerirwo nĩ mũnene tigiti nĩ waku. Rĩu tũngĩtwarithia kĩama na njĩra ĩyo Kamau rĩ, rĩu mũndũ ithuĩ tũngĩenda andũ arĩa marĩ na mũnene nĩ ega, no mangĩthiĩ maremwo nĩ nomination rĩ, tũgagĩkorwo thirikari-inĩ matikaheo na mawĩra ma minister na mawĩra mangĩ. Wa mũcomba nake ithe ti mwaki ũrĩa ũragĩakanire ũrecina, ithe tu mabere ithe ndaragambire ba arenina mwaki wa mabebe ũragamba ba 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 ũcio. Reke twambe tũikĩrie mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, twĩna mheshimiwa Maina wa Kamanda. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kũhehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarĩguo na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ thiĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda na muonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũtuĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo, na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o, bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ũbataraga mũrĩmi maita 3 o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku? Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa bandi nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determinaga kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Haya, good. Thank you muno nĩ twacokereria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno twĩnayo na mheshimiwa Maina wa Kamanda. Ndereti ĩrĩa ĩrerorerwo na ĩkarũmĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno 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 mheshimiwa, kũringana na ndũmĩrĩri iria ciranginyĩra ng'ongo na ng'ongo marĩ Inoro TV makĩrorera mheshimiwa. He kĩũria itarĩ ndĩrakũria nĩ ndĩrakĩona haha mũno, kĩũria kĩgiĩ kĩrĩma kana kĩrĩma gĩkĩ kĩ kĩndũ kĩmwe. Na ndiũĩ nĩ ngoretwo na kĩrĩma haha ndiũĩ nĩ ũranjehereirie tondũ ndakũria ũguo nĩkĩ, tondũ nĩ ũraigua gũkũ kĩrĩma kwĩna, na tũkĩaria kĩrĩma tũraria ũhoro wa Gĩkũyũ, Embu, Mĩrũ. Nĩ ũraigua kwĩna East na kũrĩ na West, na kaũndũ kau nĩ tũrakonire kũrĩa Mbere North. Andũ a arĩa nĩo metagwo atĩa East makauga nĩo mena gĩtĩ kĩa deputy president ihinda-inĩ rĩrĩ, West tikuo gĩakiumire. He hĩndĩ ndĩrarĩ na kũu makĩnjĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ Agĩkũyũ ĩ mũraigua ũru tondũ wanyu nĩ eherire, mũrenda tũigue ũru nĩkĩ na ithuĩ witũ hau? Kaĩ inyuĩ Agĩkũyũ mũtacapotaga andũ angĩ? Reka nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, Kamau, ũngĩthiĩ history ya bũrũri ũyũ rĩ, Tharaka Nithi mĩte mĩerũ rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrakirĩtirwo. Embu rĩ, kwĩ hĩndĩ ona Nyaga hĩndĩ ya Kenyatta endaga kũmĩeherania. Kũmĩeheri kuma Gema? Ĩĩ, kuma Gema. Arĩ ona meciria macio. Ĩĩ, no makĩhũrĩrwo kũraihu makĩrema. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩeherania Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ. Na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgeria gwĩka siasa icio ihote gũgũteithia. Tondũ ithuĩ ona ũngĩrora ta rĩu thirikari ya Mwai ĩrĩa twĩrĩgĩte tondũ ingiuga rĩ, yathagwo nĩ Mĩrũ. Yarĩ ya Mũthaura akĩraitũ akĩũra na mũthuri ũcio wetagwo Mũthaura rĩ, nĩ tawe warĩ president mũnini. Tondũ ithuĩ twĩ minister mũndũ ũrĩa na mũthuri mũthee witũ nĩ tũkĩũĩ oire atakũigua wega tũtiendaga kũmũthumbĩra mũno rĩ. Mũndũ ũrĩa warĩ ta president nĩ Mũthaura. Arĩ Mũthaura. Tũgakorwo nake mũthuri warĩ Kalonzo agĩcoka agĩũka nake akĩnyitĩrĩra mũnene witũ na njĩra njega mũno hĩndĩ ĩyo. Koguo ĩno nĩ siasa ĩgeragia gũthondekwo nĩ andũ a Ruto. O ta ũrĩa ũraiguire nĩ marageria, ndũnaigua makiuga ona Kiambu nĩ marenda yeherania na ĩtuĩke region. Ĩtuĩke region. Icio nĩ njiguĩte atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno. Karĩ o mũthako ũrĩkũ? Ta rĩu tũ nĩ tũrathire gĩthurano kĩu tũrathire Embu rĩ. Tiga nĩ wũicire katuge na mbia iria itĩtwo mirioni ta 600 rĩ. Na ndĩrenda gũkwĩra Ruto, kũrĩ andũ ta rĩu ajumbe erĩ nĩ tũ nĩ maramenya matiracoka rĩ, marerĩte Ruto marisign. Amahite cia minister amwe arĩa mekuo meherio marisign mathiĩ makarũgame gũkũ Central. Nĩ ũrĩa amerire ndahũthĩra mirioni 600 na wĩra ũrĩa ndaruta hau tondũ nĩ amenyire nĩ kũiyaire. Ũcoke ũmũrehere gĩthurano kĩngĩ Central etĩkĩre, Ruto ndangĩtĩkĩra. No kwĩna cira igoti-inĩ. Wakĩ? Wa gĩthurano kĩu. Ya, ũcio rĩu cira wĩ igoti-inĩ na niĩ ona nĩ akiuga ndahutia igoti-inĩ. Rĩu in short ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mwĩ hamwe andũ a kĩrĩma, kĩrĩma gĩkĩ kĩ hamwe. Gũtirĩ hĩndĩ Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ. Thĩna ũrĩa ũrĩ kuo Kamau ona rĩrĩa kĩrĩma gĩkĩ kĩarĩ gĩa Kĩbakĩ na Matiba na andũ arĩa angĩ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ kwagaga tũnyugunyugu tũnini. Na gũtingĩaga, ona gũtikwaga twama tũngĩ na tũtigũtũraga. Reka tũkorwo kuo. Nĩ tũrĩmenyaga nĩ karĩkũ ka Kasongo na tũngĩ genuine. No gũkorwo na mũndũ tu genuine ũrenda arũgame na kĩama gĩake. Koguo ti kuga atĩ tũtikũmenya. No atĩ 90% nĩgetha na njĩre andũ aitũ haha mũtigage kũhenio nĩ andũ atĩ ciama ti njega. Ciama nĩcio itũirie bũrũri ona ta America, ona ta Europe, ona ta London ĩyo yothe wonaga itũraga nĩ ciama igĩrĩ. Koguo ciama nĩ very important. Na rĩu haha nĩ mwĩragwo nĩ Gachagua thĩna ũrĩa waumire mũnene mũno rĩ, nĩ gũkorwo ndarĩ na kĩama. No mũhaka rĩu tũkorwo na kĩama. Na kĩama gitũ rĩu kĩa nyũmba rĩu nĩ DCP. No andũ a Embu Mĩrũ marauga mena wao Professor Kindiki. Tũtira reka Professor Kindiki rĩ nĩ wa UDA. Ithuĩ tina thĩna. Ithuĩ reka tũthiĩ gĩthurano ĩ. Tũbange mũbango witũ ĩ. Na ũũ nĩ mabange wa? Haya, reke rĩu tũke rĩrĩ. Nĩ mabange wao. Thengiũ Mheshimiwa Maina wa Kamanda. Reke tũke gwĩ Gĩkũyũ Gĩkũyũ rĩu. Yes. Ĩya ya East. Gĩkũyũ Gĩkũyũ. Yes. Nĩ agayũkanu? Gũtirĩ andũ magayũ. Kamau ndũnanyita ũrĩa ngwĩrire. Ngwĩrire Kamau ũngĩthiĩ Narok rĩ, nĩ Gĩkũyũ gĩa gĩothe kĩ Narok. Kĩrathuranire atĩa? Ithe gĩtirathurire mũndũ wa Gĩthurano DCP. kĩa ward, ĩĩ. Ithe ĩyo ĩraga gũkuonia Gĩkũyũ ti kĩgayũkanu nĩkĩ? Kĩrakuonia Gĩkũyũ kĩ hamwe. Gĩkũyũ kĩrĩa kĩrarĩha Karũibangi rĩ, na nĩ Gĩkũyũ gĩa Kenya ng'ima andũ acio rĩ, kĩrathuranire kũ? Ithe gĩtirathuranire DCP. Kĩrarega ona UDA, UDA mararĩ namba 5. Rĩu ũranjũria kĩũria ũtangĩcokeria we, ndwĩcokerie na itĩ icio igĩrĩ. Wone Gĩkũyũ twĩ hamwe. Nĩ kuona nyonaga Gĩkũyũ amwe Makiaria no ndeto cia tigana cia tigana tutamu. Gutire ona kwanyu nyumba, ona kwanyu nyumba no kurikorwo na munjuga uria utindaga ukiuga uthie kundu kuria gutire handu hagaka munjuga kamwe no gatingigiria wira uthie na mbere, wira uthie na mbere Kamau. Mheshimiwa Maina wa Kamanda, ngwenda gukuria atia 2022 ĩyo nĩ mĩaka 3 ĩna mĩthiru tũgĩthurana, mheshimiwa warĩ Azimio, mheshimiwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kĩrĩa ũrĩ ũmũthĩ ũyũ, mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua arĩ kwa UDA na akĩrwo mũno hĩndĩ athondeke kĩama ngĩngĩrĩte na kĩama gũkĩrwo atĩ mathiĩ ũthoni na ngari ene. Ũmũthĩ ũmwe mwena ũmwe tareke mũkenya amenye wonete mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua atĩa, nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ mahinda mau ũmwe harĩa nĩ mwacindanaga mwarĩ opposing side, ũmũthĩ mwe mwena ũmwe ũmuonete atĩa? Reka njuge atĩrĩ Kamau, na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Thank you. Tondũ rĩu niĩ nĩ ngoretwo na Mwai wa Kibaki mũno, ũcio nĩwe ndarĩ very close to him, nĩ ngoretwo na Uhuru, na rĩu nĩ ngoretwo na Rigathĩ. Rĩu andũ acio atatũ rĩ, ndigũtinda ngĩmaanalize haha tondũ nĩ andũ a nyũmba itũ, no njuge Gachagua nĩ almost Kibaki na gũthikĩrĩria na mĩbango na kũhe andũ leeway ona ta kĩama-inĩ. Kũrĩ ciama ithondekagwo nĩ andũ no ũgatuĩka kĩama kĩu rĩ, ona ũheagwo itĩ ona ndũrĩtio no kũbandĩkwo wabandĩkwo tu nĩ ta kambuni ya mũndũ. Kĩama kĩa DCP ona nĩ ũkuona ta rĩu ngĩheo gĩtĩ nĩ ũkũrio kana nĩ ũkwenda kana ũrona atĩa, na andũ arĩa angĩ othe marĩ kũu arĩa interim gũtirĩ mũndũ ũtoririo kamũira tũgagĩthiĩ ithurano-inĩ. Na noguo njĩra ndonire twekaga ona rĩrĩa tũnire ngĩbomete Democratic Party, mwaiyũragia andũ thondeka kĩama kĩu ũrona gĩgũthiĩ atĩa na agagũtigĩra power ciaku. Rĩu noguo tũreka mũbango ũcio warĩ wa DP wa gũcokia mahinya macinani atĩ branches citũ nĩcio irĩkoragwo na mandate ya maũndũ maingĩ mũno ma grassroots, ti harĩa igũrũ. Tũracokia kĩama kũrĩa counties na mũbango ũcio ngona nĩguo mwega. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni rĩmwe ndamwĩrire atĩrĩ na mũrata wakwa na njuge somehow kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrageria nĩ gwĩka maũgarũrũku macio. Ta rĩu mwanake ũcio rĩu ũroire gĩtĩ gĩa secretary general ũgwĩtwo Ole Kenta, he has even reached to me kujulia muthee, and hii kitu tunataka tuketi tuwe kitu kimoja na tusipigane na tukane viongozi wetu. Kioni ndangĩekire ũguo. Kioni arĩ guo na ndamũrire rĩmwe anjĩtĩte tũnyue cai harĩa etagwo Inter. Kioni no gatua kũingatwo we na ciana ciaku wandĩkĩte kũu kĩama kĩu rĩu maraingatirwo othe. Rĩu tamenya ũingatĩtwo ũkaingatwo na ciana ciaku ĩ tondũ ona wetua atĩ wetwo watuo deputy party leader rĩ wehereirio harĩa ũcaina secretary general nĩwe mbeca na nĩwe maũndũ mothe na nĩwe ũthondekaga rĩu gwĩtwo ka deputy ona kũu rĩ umemalizwa chama imeenda. Kĩu nĩ kĩama kĩa mũgĩthii rĩu gĩtongoretio na secretary general wao ũgwĩtwo Kenda. No to me they are better than Kioni tondũ na rĩu ona kuma hĩndĩ ĩyo Kioni athiĩ rĩ nĩ ũrona ona Matiang'i rĩ ĩndũ akĩona ona nĩ aretĩte mũnene witũ makanyua cai makĩaria. Nĩ tũrathiĩ tũnyitanĩte wega, nĩ tũrathiĩ wega. Ũguo Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa twĩragwo maũru make we ndũmonete. Reka ngwĩre Kamau. Yes. Na wa mũũru na wa mwega igerie gũ ta njĩra atĩrĩrĩ Kamau, ko mũthuri ũyũ ona tũtiugage nĩ wega ũguo aingatirwo nĩ Ruto, ũguo aingatirwo nĩ Ruto rĩ tondũ rĩu tũngĩrĩ nau na twĩna iguoya theri na nũngĩ ũratwarĩrĩria Kamau na niĩ ndendete rĩmwe mũthuri mwanake ũgwĩtwo Kapando tũgaikara thĩ tũgagĩcira tũgeta thuri ĩ tondũ rĩu Gachagua rĩrĩa arĩ na kũrĩa rĩ niĩ ndirakĩenda natural politics ka mũndũ ũgwĩtwo Kabando arendwo kwao Nyĩrĩ. Rĩu twageragia gwĩciria Andũ aitũ arĩa meciragia no makorwo na national appeal rĩ, tutangĩmonire, twageria kũmacaria rĩ, matironeka. Nĩ gwĩtigĩra atĩ tũka tũninwo, mũndũ ũyũ ndaumĩra hanini na kũnina. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ aumĩrĩte na kauma na maũndũ na akauga ona okorwo nĩ kũragwo oragwo, no oragwo nĩ ũndũ wa mũingĩ wa Kenya. Wa mũico tũkĩrĩkia, Mheshimiwa Maina wa Kamanda, Mwangi wa Kĩũnjũrĩ aroiga atĩ nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TSP, atĩ muoroto wa Rigathĩ wa Gachagua ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ ya Daily Nation nĩ gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ, akarwendie, akabageni naruo. No mwendia wa rũrĩrĩ okorwo ti kamũndũ kau ka Laikipia, sorry, reka njuge nĩ mũndũ wa Laikipia, tondũ nĩ agĩthurĩtwo nĩ andũ a Laikipia. No angĩkorwo kwĩ mũndũ ũninĩte nyũmba ya Mũmbi nĩ mwanake ũcio, na akoretwo atongoria. Mwanake ũcio marathire mbunge ĩrĩa kamĩtĩ iria nene ciothe cia budget na andũ maraingatwo, na ndangĩoya gate ona kamwe. Agĩrĩ okorwo nĩ mũndũ rũme ũngĩtongoria, aregire kwĩra Ruto itĩ ici irarĩ cia gĩkũyũ gitũ rĩ, titigũthiĩ na njaruo, igũcoka gwĩ gĩkũyũ gitũ, niĩ ngue kĩmwe kĩu kĩa budget. Arenda gũtuĩra ũcio ndatigana na gũtũhe mũbango, na ndarĩ ũndũ, ndarĩ mũndũ angĩtongoria ũcio na gĩtĩ kĩa gavana Laikipia hawezi pata. Wa mũico, mũkagayana thirikari atĩa mwĩ ta mũng'ethanĩro? Stuarĩ ĩ Kamau na wa gĩtũka ona nĩtũgĩkinyĩte mwaka ona wa kũmenywo atĩ ndũreke twambe tũige ng'ombe thĩ, tũcoke tũmenyage kaĩ watũria kĩũria tũtakinyĩte, tũtirĩ tũrakinya hau bado. Rĩu nĩ kũrehe andũ hamwe kwanza. Kwĩna mĩario ĩrathiĩ na mbere ya UDA na ODM. Ĩyo ya UDA na ODM rĩ, ĩno ya ODM reka ngwĩre rĩ, marauga nĩ ya shares. Ndaiguire Wanga akiuga atĩ marenda shares cia ũkũ. Gachagua augire shares agĩtwo mpumbavu primitive. No amenya ũrĩa arumirwo. Reka ngwĩre atongoria aya twĩnaguo arumirwo nĩ kiugo Ndaiguire kiugo anga villager. Villager na primitive. No etirwo villager na primitive. Rĩu Wanga nĩo marauga marenda chairs ciao, maroka rĩu magae chair, na tũtiramoria nĩ moke chairs ciao. No ndĩrenda gũkwĩra Kamau tondũ nĩ ũteti wa bũrũri ũyũ wa Kenya, ODM ndĩrĩ hĩndĩ ĩgacoka rĩngĩ hamwe. Rĩu kũu nĩ kũndũ kumesambaratika. Haya, agenda yanyu mheshimiwa nĩ ĩrĩkũ? Agenda itũ one, gũtirĩ mũndũ to ithuĩ, agenda itũ ũrĩa twendaga, twendaga gũkorwo na bũrũri mwega, twendaga gũkorwo na gĩthomo ciana citũ. Ta rĩu Kamau ũngĩũria ũhoro wa ciana mĩaka ĩrĩa Kibaki atigire cukuru auga gĩthomo nĩ kĩa kinya secondary rĩ, rĩu tũracoka zero. Tũracoka rĩu ciana kũrĩha. Kamau ona ĩngĩ rĩu nĩ kũrĩ ciana irakwĩrwo citeithie na tũrateithia. Rĩu twacoka kũ? Ũngĩthiĩ ũrore maũndũ marĩa mothe mahĩtũkĩtio thĩinĩ wa katiba ĩno rĩ, gũtirĩ ona ũmwe mũndũ ũyũ, na nĩ tondũ ona katiba ĩno nĩ ndamĩendaga no akĩmĩhũraga. Gũtirĩ ũndũ rĩu nĩ ta wĩra wa dictatorship ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũrĩa mũkenya atageka, na no mũhaka ngwĩre Kamau haha, andũ aitũ matikaigue guoya mecirie atĩ kũrĩ bũrũri ũkahana ta Uganda. Andũ a Kenya ti Uganda na ti Tanzania, na gũtirĩ kura ikaiywo Kamau. Andũ arĩa rĩu a kĩrĩma marĩ na mũndũ ũyũ rĩ, ona rĩu nĩ moyo othe nĩ marainũka. No ũrĩa marauga nĩ atĩrĩrĩ, mũnene witũ nĩ akoya thirikari atũhe wĩra. Akoera kũ? Akaoera kũ nake? Araugire akahotana kura milioni 3. Ũcio rĩ, 2 3 hau. Milioni 3. Mwĩro mwĩria ĩtaga kĩ? Nyoko. No ũkorwo nĩcio akahotwo nacio. Nĩ Gĩkũyũ waugire. Mheshimiwa uga ũhoro, nĩ wega Mheshimiwa Maina wa Kamanda EGH uge ũhoro, na nĩ wega ngĩrũnge njuge atĩ wa Kĩũnjũrĩ nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ, ndiauga nĩ mũndũ, no onacio tondũ ndũĩ kũrona andũ marauma DCP ya Gathoni nĩ moimire, ya Koimbũri nĩ andũ. Ona gũtirĩ andũ tũgirĩtie moke, na andũ nĩ aingĩ, ona kĩama gitũ andũ nĩ maroka aingĩ mũno. No rĩu mũndũ ta Kĩũnjũrĩ gũtũraga tuona kama kau gakeciragia nĩko gĩkũyũ gĩngĩcoka rĩ, anagerie endetie andũ, akageria kwendia andũ, kwendia kwendwo gũkarema rĩ, ndathiĩ na kũu gwake Laikipia agerie kuona itĩ, tiga kau ka mũjumbe onire na bahati. Itakuwa ni vingivu sana kupata hata hiyo. Mheshimiwa uga ũhoro, Mheshimiwa Maina wa Kamanda. Ndagũcokeria ngatho mũno Kamau, na ndũkanjĩtage maingĩ. Rĩu niĩ ndĩ mũthuri, ũkanjĩta o rĩmwe mwaka. Ta rĩu Ngai atũiga muoyo rĩ, Ũkanjĩta February tondũ ndikĩrĩ gĩtĩ ndĩrenda rĩ, ndiendaga gũtindaga haha ngĩnegenania na ateti. No njuge atĩrĩrĩ, Kamau we kahinda njuge he mũndũ mũrata wakwa ũkuĩte ũgwĩtwo Wakaya Njoroge, twamwĩtaga 20s ya taũni, na mũndũ ũngĩ njuge pole kũrĩ family yake, kũrĩ mũndũ mũrata wakwa nake ũrakuĩrĩirwo nĩ mami wao, na ndaikĩtie kamũcumarĩ ũgwĩtwo Dinom, ndinahota gũthiĩ macakaya, njuge pole. Ndĩna kĩmwana kĩngĩ kĩrata gĩakwa gĩtagwo Irũngũ wa Tsunami, gĩkuithĩtie mami wao, ndĩmwĩre pole, nĩ tũkũrora tũkuonana na acio nĩ andũ akwa ngoretwo nao mena mathĩna, ona ni no ta mathĩna makwa na nĩ tũkũnyitanĩra nao. Nĩguo thengio mũno, o ũrĩa wekaga wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ndona no wĩkaga ũguo. No mũhaka andũ arĩa twarĩ ndũgũ rĩ, ndũgũ ĩyo no mũhaka tũtũranie. Ndereti uma njega ĩyo. Na ndakena ona niĩ Kamau, no ndũkanjĩte rĩngĩ. Rĩu nĩ ngwenda gũikara thutha wa mĩeri igana 3 2 mwaka mwaka matikũ matigũthiĩ mũno. Reke tuge atĩrĩrĩ, o mĩeri 3 rĩ, o mĩeri 3 ũgoka ũkahe rũrĩrĩ rũrũ ũhoro. Na ndakena mũno. Nĩ no maheire ndeto 2022. Nĩ makĩaga kũigua. No rĩu rĩ, rĩu nĩ monete tũtakanyuĩrĩire rĩ, ndoĩ kerita, rĩu nĩ mamenyete rita yakwa. No kamũico biũ rĩ, nũ mũkahe tigiti wa gĩtĩ gĩa president? Gĩtĩ gĩa president. Mũkaheo. Tũkaheo mũndũ among the andũ acio twĩ nao. Ũmwe wao. Ta ũrĩkũ ũguo? Gũtirĩ, tũkaheo mũndũ. Mũndũ wa nja, mũndũ rũme. Tũkaheo mũndũ wĩtagwo mũndũ. Mũkuhĩ, tũkaheo mũndũ wĩtagwo mũndũ wa Kenya, na among the people we have. Ta tũhutĩrie wa kuma kũ? Acha ti ta gũkũ kuma kũ. Rugano rũgũ